Na gitio kene mwirori wa Muthingi TV jitikirago mukire methanito ya mohoro umuthi akirine tariki 14 mweri wa Januari naguo mwaka wa 2024 mwehoko wakwa ati weekend yaku kana muthenya waku no agikorwo githie na mbere oro wega nirikire haha njitagwo Maina wa mucengoro gigutamburukire mutamburuko witu wa mohoro tukirike kumenya ni mariko tukuhaririirie kuma kure iturine citiganite cia bururi ugwata maturaini naho hau tukebe tomukire mamwe huwa maria tukuhaririirie gwiraga ni matemo. Shamba yote ya serikali tuambie wale watu wamekalia tembea, ndio nipate nafasi ya kuja kujenga vifaa ya serikali hapa Iten. Na mamwe wa maria tukuhaririirie Muthingi Hwaiini mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto guthie na mbere na kwiranira kioneki giake ya guthundura mieke ya mawira kuhitukira tabarira cia ukuria iria irathie na mbere na gutabanio guku bururi. And the church needs to speak. Nake mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga thie na mbere na kuhinyiriria atongoria a kidini guthie na mbere na gutetera ihoto cia a Kenya. Na niturakumenyithia uria aciari merekithĩirie thirikari nene gutua gĩthomo gĩa secondary kuri arutwo aria maumĩte mĩciĩ ĩtehotete na makiria aria marahetũkire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka-inĩ mũhetũku. Na niturakumenyithia uria Muiritu wa ukuru wa miaka 24 aroragirwo na njira ya kihana irikiriga nyumba-ini imwe ya gukomborwo yuikaine ta Airbnb itũra-ini ria Roysambu. Na kuria mwena-ini wa Facebook gwiraga ni kuhetukira njira ya wang'era ciao kinyeneria hari umemerekia wa mohoro ni maragigukira na njira ya imwe kwa imwe at Muthingi TV. YouTube ni at Muthingi TV no githie kuria mwena-ini wa X ni at Muthingi TV na gitio kinene tukirike kumenya ni mariko tukuhariririe nayo riboti tukuhariririe ya mbere muthenya wa umuthi ni riboti ya kihaire gikinyite metha-ini itu ya mohoro na tukiambiriria ni ati Muiritu umwe wa ukuru wa miaka 24 ni akoretwo oragitwo na njira ya guthecangwo kahiu mwena-ini wa Roysambu barabara-ini nene ya Thika. Arakiuragirwo na njira ya guthecangwo na kahiu ni mundurume merekanite gukorwo matumite ndugu nake na uria ni muraia wa bururi wa Nigeria. Maya namo magiukite oro kiumia kimwe tu thutha wa ngero ingĩ ta ĩno kuhanikira Muiritu wekaine ta Starlet wa hau mwena-ini wa South Bay. Ndumiriri ya DCI kana ndumiriri kuma ruhonge-ini rwa gĩgacerũ yonanĩtie atĩ ciĩga imwe cia Muiritu ũyũ cionekanĩte cikiohetwo na mũnyore. Riboti ĩno ya kĩeha iria kĩhanĩkĩire kũrĩa Roysambu barabara-inĩ nene ya Thika nikuo riboti ĩno ĩratũhingũrĩra mũtamburuko witũ wa mohoro tariki 14. Na tugetikana riboti ya kieha ya Muiritu ucio wa ukuru wa miaka 24 ni undu ukiri na kieha muno makiria no tugikohoya ati justice ni gukorwo ikionekana kuri Muiritu uyu. Na tugithii na mbere riu ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ugite ati ndakugua guthie na mbere na kuhurana na ungumania makiria honge-ini cia githirikari ona thengia wa ruhonge rwa mawakiri guku bururi-ini rwa LSK gukorwo rutabanite mirurungano muthenya wa ira rugitetia mutongoria wa bururi ni gukirira wathani wa igoti. Ruto akoragia ri mwena wa kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet itũra-ini ria Iten kuria ugite ati ndagwitikira gwitigira na kuria gukiumagaritio ni munini wake mundu witwo Rigathi wa Gachagua uria ugite ati ni agukorwo agitabania iriendekithia ria kuhagurwo kwa mucirithania iriendekithia ria kuhagurwo kwa mucirithania Esther Maina kuona ati ni akoretwo akiingirania na ciiko cia ungumania. Reke tomukire riboti ino. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nekanite kuagua na itua riake ria kuhurana na ungumania na makiria ruhonge-ini rwa magoti bururi-ini ona thengia wa mawakiri
Mirurungano riu akiuga aria othe maratanya kurugamia tabarira ciake cia ukuria muhiano wakiwa nyumba cia raithi ndakumetikiria ona hanini kuona maratabania kumana na mwiyondo wa nda ciao kiumbe. They will not hide behind the independence of the judiciary. We will call their bluff and we will deal with corruption in every arm of government, including in the judiciary. Akiaria ari kaunti-ini Geyo Markwet itora-ini ria Iteni kuria kunyitanira na etikia angi igongona-ini ria kanitha Ruto ugite ungumania honge-ini cia githirikari ndukuonerwo kamweke wathani-ini wake akirugama na murugamo wa gutigirira Kenya nimagunika na tabarira ici cia ukuria kioneki ari ni kurugamia wonjoria wa bururi uyu ringi. To deal firmly with those who want to go and hide behind the independence of the judiciary, so that they can sabotage the development of Kenya, so that they can continue to benefit from NHIF where they are siphoning money. Munini wa keri Gathĩ wa Gachagua uria kumumagaritie ni amunyitite mbaru kuria onekanite gucokeria kiama kia mawakiri nikio LSK akiuga ena uira wa uria ruhonge rwa magoti ruratabania ungumania akiranira ni agutabania riendekithia mbere ya mucirithania munene Martha Koome ria kuhagura mucirithania Esther Maina iguru ria ciiko ciake cia ungumania. I present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Mimi mwenyewe ndio nitaongoza. Gachagua no akomithitie kiama giki kia mawakiri nikio LSK ni gutabania mirurungano akiuga ndiri na muthingi kuona matiamitabanirie riria President Mohoro Uhuru Muigai wa Kenyatta agire kwa muracirithania atandatu gatagati ka itumi ingi iria aheanite. Itua riu rikionekana ta ari ria kiuteti muno makiria na ria kuhuna nda cia andu amwe kiumbe. LSK, when President Uhuru through impunity refused to appoint judges, they never said anything. When DCI was carrying out extrajudicial killings in this country, they were quiet. Gukiri na uguo murimi wa iria kwanjiriria mweri wa gatatu erigireirwo kwendia iria riake ciringi 50 hari lita kwetukira kigina kira president onire bururi-ini wa India kia muigano wa ciringi bilioni 37 gĩa kugacirithia sekta ya urimi. 1st of March ili mkulima aweze kupata pesa tunarudisha bei ya shilingi 50. Vile Nake mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa One Kenya Coalition mundu witwa Raila Odinga odemwe na atongoria kuma Mohoro-ini uyu wa Azimio ni magiukirire thirikari ya Kenya Kwanza nĩũndũ wa nyongerera ya magoti kwa mahinda makiaria marĩ kanitha-inĩ wa St Stephen Cathedral gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kisumu maugite atĩ nyongerera ya magoti itarĩ na kĩharĩro nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na njĩra nene. Reke twamũkĩre riboti ĩno rĩgĩtabanĩkĩire kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. I am a proud member of the Anglican Church, but sometimes I feel embarrassed to see the Anglican Church silent in the face of a lot of what you can call immorality and unfairness in society. We are very pleased with what the Catholic clergy have said and the role that they will continue to play in face of the kind of adversities that we are facing today. The people who are masquerading as true Christians, people who are talking about liberation, liberate the people from poverty, from ignorance, and so on, have turned to be the oppressors of the people. And the church needs to speak. The late Archbishop Okulu, remember Bishop Muge, remember Bishop Gitari. These are the clergy that were prepared to stand up and speak the truth at the time when to speak the truth was actually seen as treason. But they spoke the truth to power. When you press people
push them to the levels of saints, that they are true Christians. You're actually elevating them to the levels where they think that they are completely untouchable. There's nothing wrong in collecting taxes. What is wrong is embezzling taxes which have been collected. And then when those taxes are punitive, then it is wrong. Na yo thirikari nĩ gĩthingatĩtwo kweheria marĩhi ma thukuru cia secondary na kũmatua matuhu na makĩria kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aciari gwata anyiti itemi sekta-inĩ ya mathomo makiuga atĩ kwĩna ciana nyingĩ iria ikoragwo ikĩhetũka kĩgeranio kĩao na makaremwo kũingĩra na mathukuru ma secondary kumana na wagi wa bithi maya magĩũkĩte o rĩrĩ kamwana kamwe karĩa karakorirwo gĩka wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩrekirwo mwaka-inĩ mũhetũku wa 2024 gũkorwo karemetwo kũingĩra na cukuru wa secondary wa kĩrathi gĩa form 1 kumana na wagi wa bithi. My name is Mr. Juma Glenn, teacher at Greenville Academy, and I've been the class teacher to Marion Nanjala from class 7 and class 8. Marion has been a hard-working girl, disciplined and determined to ensure that she accomplishes her dreams of becoming a lawyer in the future. Mahali anakaa ni kwa grandfather yake tu, na grandfather yake ni mtu ambaye amekula chumvi, hana uwezo tena kusaidia huyu mtoto. Mtoto kila siku anarudi hapa shuleni na anauliza swali ngumu sana ambalo sijawahi kumjibu. Anasema nataka kurepeat. Sasa akisema nataka kurepeat, hajaelewa system vile inaenda. Na serikali inasema 100% transition. Kwa hivyo nafasi yake hapa tena hakuna. When she was in primary, as a class teacher, I never met the parents, father or mother. And I'm aware the school management has been stepping in, paying for her school fees and any needs that she wanted as a pupil in this school. Wengi hufikiria kwamba ukipeleka mtoto kwa private school unajiweza. Lakini nilikuja nikagundua ya kwamba vile wazazi yake walimfanyia admission hapa 2017. Hiyo tu ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kuonana na wazazi yake. Nikitaka usaidizi upkeep ya huyu mtoto yao, sioni dalili ya kumsimamia kimasomo. Na ndio nikaongea na bibi yangu ambaye ni school administrator, tukaona tukiwacha kusomesha huyu mtoto atakuja kupoteza ndoto yake. Dream yake ya masomo itakuja kuditimia. Tukaona tusiangalie mambo ya wazazi kwa sababu tulikuja tukakundua ya kwamba wazazi wametengana. Kwa majina ni Marion Nanjala. Nimesomea shule ya Greenville Academy. Nilipata 385 marks. Nimeitwa shule ya Kolanya Girls. Napenda kuomba kwa muhisani yote anayejitokeza ajitokeza anifunze. Na ruo rũhonge rũrĩa rũkĩramataga arimũ gũkũ bũrũri-inĩ rwa KUPPET nĩ rũrĩtie maabithaa a ũgitĩri mwena wa Kakamega gũthuthuria tharĩkĩra ĩrĩa ĩgĩka gwĩkĩka cukuru-inĩ wa Isonga ũrĩa ũkĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kakamega thutha wa aciari kũrũrũngana na kũhũra mwarimũ mũnene o ũmwe na mũnini wake thukuru-inĩ ũyũ kumana na maumĩrĩra moru kĩgeranio gĩa KCPE. Ũndũ ũmwe na kuga atĩ mĩtugo thĩinĩ wa cukuru ũyũ nĩ ĩgĩthiĩte na mbere na gũthũkanga. Rĩu KUPPET yendekithĩtie aciari aya gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Wairimu wa Kimani nĩ akũharĩrĩirie riboti ĩno. MP wa Mumias East PK Salasia aache kuleta siasa kwa masomo ya Mumias East. Akienda kwa matanga asitishie walimu. Maneno ya masomo ni maneno ya wazazi, wanafunzi na walimu wakiwemo pamoja, hata yeye akiwa ndani. Gisha jamani kirega kwiyumiria mwana wa Kakamega cukuru-inĩ wa secondary wa Isonga thutha wa aciari amwe gutharĩkĩra mwarimu munene hamwe na mwarimu munini wa cukuru ũyũ ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩirie rũhonge rwa arimũ bũrũri-inĩ rwa KUPPET kũingĩrĩra na gũkaya. Na jambo ambalo tunaambia education office ya hiyo region, education office na teacher service commission ni kwamba Monday walimu wa Isongo sisi tutaenda pale kwa gate. Hakuna mwalimu ataenda kwa hiyo shule mpaka
wale wazazi ambao waliingia kwa shule wakachukua mwalimu wakafanya hiyo vituko yote wao arrested. Paka tukue sure walimu wetu wako safe, ndio mwalimu tutaruhusu walimu wetu waendelee kwenda kwa shule. Kama wazazi hawataki mwalimu mkuu, hawataki mwalimu wa DOS, nena hawataki walimu wote. Reu rohongeroro nerokaete ni tharekira ino na guikia mukana kuri maafitha a ugitiri a Kakamega na kuga aciari aya maga guikio ngono na kwirwo makinya maroro ma kiwatho magatabania mirorongano cukuru-ini uyu na guthararia mihango ya mathomo. Na tunaambia Teacher Service Commission, kama watatoa mwalimu mkuu kwa hiyo shule, watoe walimu wote. Wazazi kama wataki walimu kwa shule, watoe walimu wote. Wazazi wakuja na walimu wao. Wako na walimu wao ambao wanaweza funza watoto wao vile wanataka. Watoe mwalimu mmoja na wanatoa walimu wote. Matogoretio ni muikariri gete Johnson Wabuti arugamiriri aya a githomo ni makomithetie tharekira ino na guikia mukana kuri TSC hari guthamia arimu aya na gutigira kihonekio. PK aenda auliza viongozi wa hiyo region afanye kazi pamoja very closely na education office na all other stakeholders, akae nao ajue vile masomo inapangwa. Mumias East ni region ambayo imefanyanga vizuri sana kwa masomo. Gerifotera Muthingi TV ni egeto Wairimu wa Kimani. Gatho shamanya mundu gwitwo Wairimu wa Kimani ni ndu wa riboti yo njega muno makira tugukihoka ati thayo ni gukorwo gicokereria thiini wa cukuru wa Isonga urokire kaunti-ini ya Kakamega. Na tugithii na mbere ni ati unyitaniri wa aciari ari mundu mwe na arutwo ni undu uria ucungireirie thukuru wa muthingi wa St Mary's na urokire kaunti-ini ya Naikuru kwandikithia maumirira mega muno makiria igeranio cia mwaka muhituku maya mokite oriri mwarimu munene wa cukuru mundu gwitwo Mrs Carolina Macharia augite ati mwaka-ini uyu ni marahotire gukorwo magitwara arutwo 190 thukuru-ini cia muthingi thukuru-ini cia gibũrũri cia secondary ni undu wa maumirira mega mara marakorirwo makiandikithia. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Paul Mungai. I'm the PT chair of St. Mary Primary School. We have seen a lot of improvement. Even today we had a celebration to give thank God for what the Lord has done in our school. We were giving some a reward to our teachers to motivate them, even to our learners, so that as they grow, they may know that we are nurturing them to be better readers in this nation. The performance of our girls, with the coordination that we have between teachers and the girls. In St. Mary's, we live as a family. The family unit is the one which has uplifted us up to this particular time. I'm so glad because they performed very well, an exemplary performance. All the learners were able to attain a place in the secondary or high school, with having 60 learners going to national schools and 100 girls with 250 marks, which is quite commendable. I'm very happy for this school. I have been impressed by the teamwork that is there between the teachers, the students, the parents, and also the board of management. We have been happy because of the progress, the leadership, and also nurturing our girls into better citizens. We really committed ourselves to our studies, and here are the fruits. This school taught me that you should be committed to what you are doing for the very best. And also I'm thankful to our teachers and to the Lord because this opportunity si rahisi kwa watu wengi kuipata, na pia they have instilled into us virtues, wametufunza that ni lazima tukue watu wazuri. Ni undu wa mwanya muno ciana gwikorwo ikihetukite na njira ta iyo. Ngatho cia mwanya kuri arimu wao undu umwe na aciari ni unyitaniri mwega na maumirira mao maraikorwo mari mega o makiria. Tugatigana na icio kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru tuthie mwe kwa imwe nginyagia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. No aciari a thukuru wa muthingi wa Sagana Muslim uria ukiri guku kaunti-ini ya Kirinyaga ni matafanĩtie mĩongano magĩũkĩrĩra thirikari ya kaunti ĩno nĩ kũmaima irathi cia junior secondaries kwa mwaka wa kĩrĩrĩu. Kũringana na aciari aya matigĩtwo matarĩ wĩki o tiga gũtwara ciana ciao mathukuru ma kũraihu, ũndũ ũrĩa ũmaguoyohetie nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao. Rĩu aciari aya mahoete thirikari no kũmahe irathi icio cia junior secondary kuona ciana ciao cina kĩhoto kĩa mathomo ta ciana iria ingĩ. Reke twamũkĩre riboti ĩno kuma kũrĩa Mohoro
bwa kaunti ya Kirinyaga. Hii shule ni ya kitambo, si ndio? Si ya saa hizi hii shule. Ati mtasema hakuna junior secondary, ni ya saa hii. Last time walisema hakuna classes, saa hizi kuna empty classes. Hizo empty classes wanataka ziende wapi? Alafu second, ukienda Lowasagana unaambiwa classes zimejaa. Sisi tupeleka watoto wapi? Madhima ka Rogero we Magwero, wende wakaanguka kwa mto wakienda Thaju. Hawezi vuka mto watoto, especially wasichana na hiyo forest ya kwenda Thaju. Mimi ni mzazi wa hii shule tangu 87. Na watoto tunalilia saa hii ni wa watoto wale tulizalia kwa hii shule na wanataka kusoma. Na wazazi wenyewe wanasema hawataki kupeleka watoto wao mbali na pale walisomea. Sasa shule tunataka, hatuna junior, hatuna nini na klasi zisiko. Lakini hatuna patiwa na ruhusa ya kusomesha watoto. Hatuna shule, watoto wetu wako nyumbani, hakuna kwa kupeleka watoto. Kwenye tunapeleka watoto wanafukuzwa, hatuna pesa. Sasa na sisi ni mahasura, tutapeleka watoto wapi? Sinda yetu ni hii shule tu. Hakuna kitu kingine. Tutapeleka watoto wapi? Watoto wana mahali ya kuenda. Tukipeleka Lowasagana wanasema kuna njaa. Tukipeleka Kangate wanasema wataki watoto. Watoto tutapeleka wapi? Sana sana watoto wa Waislamu ndio wanaswali kila sana, hawezi pata nafasi ya kwenda kuswali. Wataswalia wapi? Na ndio tunataka shule yetu iwe karibu na watoto wetu. Watuite sisi wazazi, watuambie tunataka 1 2 3 4. Sisi mahali tutaweza kusaidia, tusaidie. Walilia mamba watoto waende shule, wapatiwe pahali ya kusomea wasome. Na kukiambiwa ni mbaya shule imepatikana, watoto wote wataingia kwa shule. Na ciana iria iragingira kirathi gia form 1 ciendithirio hotani munene undu umwe na mathomo mega ni mundu gwitwo Young Talent nake murugi job gakijirania na twirorera mundu gwitwo Riz kiboya gakigeithio ni mundu gwitwo Pilicha wa mundu umwe na mundu gwitwo Hype MC Hype Jim washoni andu aria marakijarire kure munene wa Facebook ina mbere na kunyitana na ningeri ni cio kinyanira Facebook ni @muthingi TV, YouTube ni @muthingi TV odomo na kure munene wa X ni @muthingi TV. Tamba tuikirie ndugathikura ya munene ndiragicokerera na maya na mangi maingi. Asa. Naga asa. Karibuni na mwikarebe mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thigusi ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Mutorera-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema.
na gitio kinene gitigakorwo kwamukira ringi ngurire gukune kwa Muthingi TV na tugithie na mbere riu ni ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni tacukitie makinya mangi sekta-ini ya ugima wa mwiri ni thutha wa thibitari wa Kibebe gutabania operation ya mbere biu mategutemanga gicunje kinene kia mwiri kuhetukira kamera iria marakihũthĩrire kurora ni hama gibatairwo ni gũthĩnja maya namo magiũkĩtie oro mweri oro ũmwe tu thutha wa thibitari wa Kĩmbaro ũrĩa ũkĩrĩkirwo wea gũtabania operation ya mbere ya mũnyiginyigi makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu. Reke twamũkĩra riboti ĩno kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga. Arigitani thibitari-inĩ wa Kibebe magitongorio nĩ mũrigitani mũnene Madaraka Ogoye nĩ matabanĩtie operation ya mbere ya parascopic cholecystectomy na ĩrĩa mũrwaru atatemagwo kĩronda kĩnene na arigitani makahũthĩra mbica cia video magĩthũrima kũrĩa mararigita. Rĩu ibinda rĩtũ gũkũ a Kibebe Sub County Hospital tũgũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo laparoscopy kana upasuaji uria ukoragwo utegutinda ukivingura mundu mwiri wothe wendagwo okuvingura section nini ya mwiri about 1 cm na igacoka ikabuthira kamera na screen nigetha wone kuu thiini wanda kiria wira uria ukwenda kuruta as a surgeon na kwoguo turakena muno makiria ni undu Kibebe Sub County Hospital kana thiini wa Kirinyaga niyo yatuika first public hospital ya gukorwa ikiruta wira ucio wa laparoscopy. Operation iyo na ĩrĩa ĩtabanĩtio kũrĩ mũrwaru wa mĩaka 39 kuma itũũra-inĩ rĩa Gathigiriri nĩ ĩrĩkĩrĩire o wega na rĩu arigitani acio makĩoya kanya kau gũcokia ngatho kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kũmahe rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra. Nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte mwega through our surgeon Dr. Ogoye ũrĩa tũracokia ngatho mũno makĩria kwĩ thirikari ya Kirinyaga na also Her Excellency the Governor Madam Anne Waiguru ni undu wa gutunengera enabling environment kana rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra ũrĩa tukoretwe ndagĩtarĩ maitũ macoka thukuru na kuthi kuthoma magatuĩka qualified in specialized services. Oho rĩu arigitani aya marongoreirie gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga na matũũra marĩa marigicĩirie hamwe na gũthomithia arigitani kuma matũũra mangĩ nĩguo gũtambia ũtungata ũyũ. Ndagĩtarĩ witũ na kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũgĩ-collaborate with other counties nĩ kuga atĩ nĩ ekũbota in future tukĩmũsupportaga abote gũteithia other counties nigetha ameke kĩndũ gĩtagwo capacity building kana kũmathomithia nigetha mamenye ũboro ũcio wa ũthĩnjani wa laparoscopy na nigetha arwaru aitũ matigatĩkage long gũkorwo me thĩinĩ wa thibitarĩ na matigatuĩkage andũ matekũbora na ihenya. Makiria nĩguo kũgacĩrithia ũtungata ũyũ rĩu nyũmba njerũ thibitarĩ-inĩ ũyũ na ĩrĩa ĩrakwo nĩ gũkorwo na thieta ingĩ nĩguo kũhe kanya arigitani aya gũtungatĩra arwaru aingĩ na njĩra njega. This particular hospital, Kibebe Sub County Hospital, nĩ ĩrathondekerwo complex kana thibitarĩ nene njerũ ĩrĩa by April mwaka ũyũ tũngĩkorwo tukiuga nĩ tũgũkorwo tukĩmĩrĩkia na thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo kana thĩinĩ wa complex ĩyo tũgũkorwo na thieta ingĩ extra igĩrĩ na kwoguo nĩ tũrakenera ũndũ ũcio mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtethereria. Andũ-inĩ ha Muthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Chege wa Njohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere tũrũrũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ Nyali na nĩ atĩ rũhonge rwa Nakada nĩ rũtabanirie mũngũrũrio ũrĩa ũteithĩrĩirie kũhithũkia ndawa cia kũrebia mũthemba wa chicha gũkũ nĩ Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa. Kũhetũkĩra mũngũrũrio ũyũ ekwĩrwo 48 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono nĩ riboti ĩrĩa ũkĩharĩrĩirio nĩ Wairimũ wa Kimani. Goko mĩhang'o ya kũhetana na endia a ndawa cia kũlevya na Joyce cia ibango bũrũri-inĩ igĩthiĩ na mbere ũngĩtiganĩtie tongoretio nĩ rũhonge rwa Nakada mũthenya ũmũthĩ nĩ rũhithũkĩtie shisha mwena wa Nyali na gũikia ngono ekwĩrwo 48 arĩa marerĩkana gũtongoria mĩhang'o ĩno. We got information that there was this joint here that was selling shisha. As you know very well, shisha has been banned since 2017, and upon accessing the premise, we were able to apprehend
38 suspects, including the proprietor and the manager. Kuringana na murugamiriri munene wa Nakada Anthony Omerikwa uria cogeretie mihango ino magana ma indo cia guthondeka dawa ici cia kulevya ni hithukirio na igakorwo igikinyo rabu-ini cia thirikari na guthurimwo niguo ikahuthika macira-ini na guthitanga ekwiro aya. Collect over 47 shisha gongs. We were able to get over 700 shisha ingredients, which we will subject to an assessment at the government chemist to verify the actual contents of that shisha ingredients. Goko ekwiro aya makiria ma 40 makihingiro station ya borithi ya Nyali makirigo gwa kinyo igoti-ini ria Shanzu muthenya wa Jumatatu omekiria aniriire ati mihango ya guikia ngono endia a dawa ici no iguthie na mbere. These places is where our young people get inducted into alcohol and drug abuse, and it has to be stopped. When we accessed this premise, the license that we were shown, first of all, has expired. Secondly, it was only given for 1 month, which expired in August 2017. That in itself is a violation, and we'll work close with the county to ensure that such places as this are licensed. Girifotera Muthingi TV ni egeto Wairimu wa Kimani. Na ugendi na makiria kuria gicukirine kia meri kia Mombasa ni ugithiete na mbere na gukura thutha wa agendi matakunyihira 2,000 gwikinya mari meri-ini ya MV Hwaiini Dona iria kirine wa meri nene ya naikinya kuria gicua-ini kuringana na murugamiriri munene wa Kenya Port Authority mundu gwitwo William Ruto eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩhandĩte wega gũtigĩrĩra atĩ no ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra sekta ĩno ya ũgendi kuona nĩ ĩcangĩire hanene harĩ ũkũria wa wonjoria. We are here to support the cruise tourism, and you can see the kind of infrastructure that we've put in place as KPA. It is to support the cruise tourism. I want to assure the ship captain, the staff captain, that the port of Mombasa is safe, and we are here to support the tourism. You are free to visit our small city here, the port of Mombasa, and also enjoy the white beaches in the port in the city of Mombasa. See, we have a cruise terminal here, which we've put in place. So we are welcoming more vessels to Mombasa, and my MD here has just briefed me that we are expecting more vessels next month. Captain, next time when you come, make sure you stay here 2 or 3 more days so that you can visit our parks and our beautiful cities. Thank you very much. What's our blueprint, achieving our blueprint tourism. And on top of that one, we want to congratulate our Kenya Tourism Board, we want to congratulate the KPA for all these ones. It is a part of growing our cruise tourism, and this is just the beginning. Last month in December, we also received a cruise ship, and we hopeful next month also MSC is coming back here. Appreciate Norwegian Cruise Line captain and the whole crew for having confidence in us. Secondly, I would like to appreciate the multi-task agency committee led by KPA for the amazing job they've done in preparation for this ship. Looking forward to come back here in this nice port. On behalf of my officers and crew and Norwegian Cruise Line, we are really looking forward to come back here, and hopefully at one day we can have Mombasa as a turnaround port. Na gucunge muhera merione ya Norwegian Dona mugaru na uria gukoretwo ndagikwira na tugithi na mbere riu ni ati mutumia umwe na urene wa ukuru wa miaka 25 ni oragitwo ni mwendo wake na njira ya guthecangwo na kahiutu-ini ria Domo Sabaki kaunti-ini ya Kilifi. Mutumia ucio na urene nyina wa ciana 3 arakorirwo akwirĩire nyũmba-inĩ yao ya gũkomborwo arĩ na nguraro cia ngingo-inĩ marĩ hamwe na mwendwa wake o ta ũrĩa ng'endo wa Njugu
aragutariria. Nyumba-inĩ ĩno ya ũkombori itũũra-inĩ rĩa Ndomo, Sabaki kaunti-inĩ ya Kilifi, nĩkuo mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 akuĩrĩire akĩrĩkana kũragwo nĩ mũndũrũme mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo na ũrĩa maraikaranagia hamwe kuma mweri wa 10 mwaka mũthiru. Nimekuja kushuhudia mama aliyenyongwa na bwanake ameachwa hapa nyumbani. Watu wote wameshuhudia, lakini ni kitendo cha kinyama sana. Hapa mimi niko kwa Ndomo na nimesikia kwamba kuna mtu ameuawa, na nimeingia kweli nikapata mwanamke ameuawa katika hizi nyumba za kukodisha. Agikira ndeto ĩno mũkonde mũnini wa cibũ wa Sabaki Recho Maringi ugĩte mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũhithũkirio mathĩinĩ ma thinacara cia rũcinĩ na uma na nguraro ngingo-inĩ ndĩ gũtimenyekanĩte matharaita marĩa mũndũrũme ũcio arahũthĩrire gũtabania gĩko kĩu kĩa magigi, kuona arĩkia gũtabania gĩko kĩu araigĩrĩire magũrũ cia nda na gwĩthara. Nafikiri maswali ya uhusiano ni kwamba muelewane. Ukiamua unataka kuoa muelewane. Kama hamwezi elewana, basi ni afadhali umchukue mrudishe kwao kuliko kumtoa uhai. Hiyo ni makosa makubwa sana. Ũhoro makĩria wonanĩtie mũtumia ũcio arendagia njohi mwena wa Dibini gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Ndomo, nake mũthuriwe ararĩ ndereba wa rori, na kũrĩa andũ itũra makomithĩtie na njĩra nene gĩko kĩu kĩa magigi. Sana kwa sababu kama mmekosana na hamuelewani, afadhali umwambie rudi kwao, ama ikishindikana wewe hama mwachie nyumba kuliko kutoa maisha ya mtu. Ni vibaya sana. Rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ngero ĩyo, aikari makĩenda mũndũrũme ũcio kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Sasa hii hali inasikitisha watu wengi sana na hatujui tufanye nini kuanzia hapo, lakini ni kwamba hii issue si issue nzuri yenye imetukia. Huyu bwana angeshikwa na akahojiwa vizuri ili aonekane kama alikuwa ana shida gani na huyu bibi yake. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Na ndikiũĩ ũmũndũ wa ũmũndũ kana mũndũ wa ũmũndũ agĩthire nako amu ciĩko cia andũ kũragana nĩ gĩthiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũragĩtũtiga ithuĩ aikari a bũrũri ũyũ na kĩeha, na nĩ ihinda rĩngĩ twĩta andũ kana twĩta rũrĩrĩ tũgĩkorwo tũkĩcũrania na tũgĩkũrana mũno makĩria gũikara na mĩtugo ya ũmũndũ mũgarũ na mĩtugo ya ũnyamũ. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩu nĩ atĩ ũteti wa Mount Kenya kana ũteti wa Kĩrĩma nĩ ũgĩthiĩte na mbere na kwambĩtĩria ũrugarĩ nĩ thutha wa atongoria kuuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkĩrika kumũkania nũ gũkorwo ũrĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ kana mũtongoria wa bũrũri, thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkĩrekia matama ma wathani wona akĩrĩkia wathani wake makĩaria marĩ igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mwarĩ wa nyina na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Mũthoni. Maugĩte atĩ nĩ makwenda amwe ao mendekithĩtie mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro gũkũ nake mũmbunge wa Mathĩra Eriki wa Mũmbe akĩendekithia akiuga atĩ gĩturwa gĩkĩ gĩtigũkorwo gĩgĩbatara mũndũ, kuona mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩkĩihũrĩtie. Ndereti ya ũteti no gũtongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ yambĩrĩirie kwĩyumĩria, atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩgucanĩria gatagatĩ ka mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia mwarĩ wa nyina na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Mũthoni Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Matongoretio nĩ seneta wa Murang'a Njũnyũtũ, atongoria ya makiuga ihinda nĩ ikinyu atongoria na mbeũ njĩthĩ kũiyũkia ũtongoria, mwena-inĩ wake akĩandĩkithia Ndĩndĩ Nyoro gũtuĩka mũtongoria wa Kĩrĩma na kũiyũria ũtongoria wa bũrũri thutha wa president William Ruto kũhurũka wĩra. Tunaye pia kijana kule ambaye ni shupavu mkakamavu anaitwa Ndĩndĩ Nyoro. No one can stop an idea whose time has come. Na kwa hivyo mimi kwangu sipendi kujificha. Kama idea itakuja na nione ndio idea, mimi kwangu nitaiunga mkono. Ndũmĩrĩri ya Nyũtũ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Murang'a Betty Maina, mũmbunge wa mbunge ya Afrika ya Ithũĩro Maina Karobia hamwe na Itumbĩ makĩenda atongoria matigage kũraga cioneki cia atongoria mbeũ njĩthĩ. The fact that the young generations have ambitions, we should not be restricted from pronouncing because we'll be choking their dreams at the expense of preserving the feelings of others. Ukiendelea na ile siasa tuko nayo generation change, mara kingpinship,
Tafadhalini tusisahau mambo ya wananchi. That there was a young man and there is a generational change looking for the future. Tondo tokera sana sito, one day you will become something tomorrow. But the women of Kenya also needs to occupy the highest office in the land. No mwene wao abugeri kwa mubi wa Mathira Meja Dong wa Ebakasi na mubuge wa Kirinyaga ya gatagati gacoki gitari makiuga giturwa giki gitiri utheri na kiri na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua. Hii maneno ya generational change, youth versus wazee, kwanza tuache. Uchaguzi iko 2027, tufanyie wananchi kazi. We have our president, hatupagi kumbadilisha. We have a deputy, hatupagi kubadilisha. And I want to tell you that President Ruto and Rigathi Gachagua have a plan for this country and they will deliver this country. Gavana wa Kirinyaga ni wa iguru aretia atongoria ya kurutira muingi wira na ihinda ria uteti ria kinya ni makamenya no gatongoria kirima guku akimaririkania ati ona kaunti ya Kirinyaga ni gakorwo na ugendetwo-ini yo. Kila mtu katika Central Kenya wamekuwa na wakati, na sisi watu wa Kirinyaga pia sisi tutakuwa pale pale katikati, si ndio? Lakini sasa ni wakati wa kufanya kazi kwa sababu watu walituandika tufanye kazi. Handu-ini ha Muthingi TV nie njitagwo Ng'endo wa Njogu. We have a responsibility and a mandate for 5 years. Gathosha mwenye mundu gwitwo Ng'endo wa Njogu na gitio kinene twabe twikirie rohanini wekorwo githii haraihu amwe twagicokera na ikereka ria keri ni Muthingi iharo-ini. Asa. Narega asa. Karibuni na mwikarebe mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiguici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwireria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamaki o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Na gitio kinene rugoro gikwamukira Muthingi iharo-ini ni kireka rito ria keri ya mutaburuko witu wa Mohoro Muthingi Hwaiini. Gathosha munya ni gwitikira utorana nani kumaria tukiambiriria ake tukirikia kuria the ya iharo kuria gikwiraga guku ni kuo ikeno cikionekaga na mohoro maya makiharagio ni mundu gwitwo Mwangi wa Gicohi nake Nicholas Gathuru niwe arahotanire mbitika cia golf cia Safari Tour iria cirugamirirwo ni fegi ya Absa arahotani na points 40
na imwe ikireka ria kana rigathira tariki 17 mweri-ini uyu kuria mbitika ici cikiambiriirie muthenya wa umuthi. Athaki kuma bururi ta Nigeria, Rwanda, Malawi, Zimbabwe, Zambia, Uganda, Tanzania na Kenya ni merigiriirwo kunyita itemi ikireka-ini ria kana kiharo-ini kia Limuru Country Golf Club. Kitamukira ripoti ino. Nayo team ya KCB RFC mahotanire timu ya Mwamba RFC na point 36 kwa 5 betikaini cia Kenya Cup kiharo-ini kia Lifeu. Akiaria nyabara wa kirabu gia KBC Katiaz Olanga augite uhotani ucio ni wa kwagirira kuri timu yake ona thutha wa gutungana na Mwamba iria magwifagite wega. Good game from both sides. Mwamba really came on pressing on the right areas. We were a bit shambolic in the first half there, but we managed to pick it up and score some points. First game of the year, expected. The weather's not so good. I mean, it's calls on a lot from the player in terms of skill set and all that to play under wet weather. So we got the points on board and we thank God. The way we handled that last third of the pitch, I mean, every time we got there, at least we came out with points, and that was good. We exited well. Yeah? We had some mistakes on the middle earth position, but I mean, there are things we can work on. It's a long season, and I'm sure we're going to improve. Just have to improve on the mistakes that we made today. We're not counting our chicks before they hatch. I mean, we have got a long way to go, and we will push on. Na ruo ruhonge rurukira mataga mathogora ma maguta guku bururi-ini rikaine ta IPRA niko ikurukirekereria mathogora meru ma maguta maria magukiambia kuhuthika ica ikuhe. Nayo petro iriendagio na ciringi 207 turuma ithathatũ nayo ikigwa na ciringi 5. Nayo dithero marendagio na ciringi 193 guturuma 4 nayo igaikorwo igwite na ciringi 5. Namo maguta ma tawa marendagio na ciringi 194 turuma 23 makigwa na ciringi 4 guturuma 8 naho hau niho gutihira mutaburoko witwa Mohoro Hwaiini wa umuthi ni ria kwani maina wa mucego ndithirie utuko mwega ihuyiro ni irathimo Ngai wa muoyo arokurathima kumenyerera na kurithia nawe wetikira kwarania nani kura mwena wa Facebook. Ngai wa muoyo arokurathima kwende na kugitira we uragiturera na njira ya TV kana television. Ngai wa muoyo arokurathima ni egwendithirie utuko mwega ni ria kwani maina wa mucwe ni Njuragano.